Harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na cokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩgũtarĩria ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mĩena ĩtiganĩte. Ũyũ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa kenda, ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 30 mweri ũyũ wa kenda mwaka wa 2023, na nĩ tũkwarĩrie mohoro maingĩ arĩ hamwe na riboti ya mwanya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Karo Kinyugo Mwaura ya mũtũrĩre wa mũbĩa. No mbere ya tũingĩrĩte mohoro-inĩ maitũ na njĩra ndikandikĩru, twambe twamũkĩre matemo maria tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Kiongozi yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu, naambia yeye mambo yake ni matatu. President Kuria atongoria a Kiambu matungatĩre mũingĩ handũ ha gũikara magĩcongoiranaga. And there is no constituency that is going anywhere. Kwa hivyo tuache hiyo vitisho mingi. Ndereti ya ũgai mwerũ wa icigo gũthiĩ na mbere gũtuthũra mawoni ngũrani. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds. Gavana Kawira kuga ndama cia mwaka wa 2027 nĩcio ciragagia ũtongoria wake. Carol kũria arĩmi mehũge na mbegũ cia mathara makĩambĩrĩria ũhandi. Ũka mũhiki wa Kristo wĩkĩrwo itunga. Father Mugatoreki ndabatiĩ gũkorwo na kĩ ona kĩ. Maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itune njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ marũngo ma thabarĩ ya gũtuĩka mũbĩa na mũtũrĩre wake. Rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto nĩokĩrĩire ndũgamano cia ũteti iria igũmĩire kaunti ya Kiambu gatagatĩ ga atongoria amwe na gavana Kimani wa Matangi, agĩtĩtĩrithia ndarĩ hĩndĩ ekũhe mweke ũndũ o wothe ũngĩhĩngĩca mĩbango yake ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. President oho nĩarutĩire mũkana arĩa makoretwo makiungumia indo na mĩgũnda ya mũingĩ, kũrĩa athĩte commissioner wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na wa kaunti ya Kiambu matigĩrĩre kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo kĩa mũingĩ nĩ gĩacokio orĩo. Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Cera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu, President William Ruto nĩokĩrĩirie atongoria a kaunti ĩno kumana na ndũgamano cia ũteti iria cirehĩrĩra o gwakĩa, akiuga nĩcio mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hakuna mtu yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu. Hapa maendeleo Kiambu ni lazima. Mwenye anapenda, mwenye hapendi, hiyo ni juu yake. Hapa majumba tutajenga. Hapa soko tutajenga. President Ruto augĩte nĩ arĩ na ũmenyo wa atĩ kũrĩ na itang'a iria hamwe nacio nĩ atongoria a hau kabere arĩa mehurĩirie indo na ithaka cia mũingĩ na ũguo kũhĩnga ũthii wa na mbere. Wewe Bwana Matangi, fanya kazi na wizara ya housing, si ndio? Mimi nataka niwaambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevamia shamba ya serikali, wamekwama pale, waondolewe. Uliza watu wetu wa hapa katika mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii, kwa sababu sisi ni watu ya bidii, ndio tumuunge rais mkono aweze kufaulu. Niguo andũ aitũ. Icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩũkĩte rĩrĩa atongoria a kaunti ĩno mathiĩte na mbere na kũmanĩria ngata na itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Atongoria aya marika njikaikanio-inĩ ya mĩario kĩng'ang'a-inĩ, amwe magĩũkĩrĩra gavana Kimani wa Matangi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmathiĩka mĩto-inĩ yao gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Gũkũ nake gavana wa Matangi akĩrũma kĩni kwaga kũhe mweke arĩa augĩte nĩ itang'a iria ikoretwo ikĩonoreria ũtonga wa kaunti ĩno mĩhuko-inĩ yao. Kila mahali hata tukienda kujenga hospitali, unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Na tuache kupiga siasa na mashamba ya Kiambu. Si mambo ni hayo. Hawa vijana wanataka manyumba ya affordable housing. Wanataka kujenga. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali. Mambo ya EPZ, mambo ya agro processing ambayo itakuja kusaidia vijana wetu wa hapa Kiambu. Mambo ya kujenga manyumba ambayo vijana wetu wengi hawana kazi waweze kusaidika. Tumeona hii shida ya kutojenga manyumba katika Kiambu County inakataria pale kwa kaunti ya Kiambu. Andũ aitũ tũikare thĩ twĩke kamũcemanio gavana tũtongoretie to put our house in order maũndũ maitũ magĩre. President uria uthurimite tabarira citiganite kaunti-inĩ ĩno eranĩire kũrĩka gwa tabarira ici iria nĩ hamwe na waki wa barabara cia Mau Mau. Hiyo barabara ya Kandakomo ambayo imetusumbua sana itaanza kufanyiwa kazi ndio hao watu wakuwe sawa. Kwa hivyo saa ile umetutengenezea hii barabara inatusafu watu wa Gatundu North pamoja na watu wa Thika. Na arĩa mĩgũnda yao yahutirio nĩ waki wa demu ya Karĩmĩnũ merĩirwo nĩ mekũrĩhwo o rĩo, kũrĩa president athĩte minister wa maĩ Alice Wahome atigĩrĩre mathirĩ maya nĩ marĩhwo mbere ya kĩmera kĩa mbura ya El Nino. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari Maria nĩ riboti ona tũgĩtigana na icio cia ishara president na munini wa president Rigathi Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩkũgaka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Isiolo na Meru itemi-inĩ rĩa kũnina ngero na hathara iria cikaraga cikĩyumĩria makĩria rĩrĩa kwara. Munini wa president ekwaragia arĩ mwena wa Isiolo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru Mohamed Raban wa rũhonge rwa ũramati wa betũrũ. Hii wizi ya mifugo, hii maneno imepitwa na wakati. Hiyo maneno imepitwa na wakati. Tuko na shule, watu wasome, wengine waende kazi, wengine wakuwa wafugaji. Hii maneno ya kuchukua ng'ombe na buzi ya majirani tuachane naye. Hapa tuko na shida kati ya Isiolo na wajirani wenu watu ya Meru. Pale kwa Igembe iko shida hapo. Your Excellency, Lapsset Corridor inapita hapa Isiolo. And you know Isiolo is the center of Kenya. Tunataka depo ya petroleum vile Kiraito Murungi amesema iletwe wapi? Hapa Isiolo. Ndereti ya ũgai wa icigo no ĩragwatithio ũrugarĩ nĩ rĩciria rĩa atĩ icigo 67 cia ũmbunge irĩ ũgwati-inĩ wa kũninwo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa icigo ciao itarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ no maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũnyitanĩra na arunao nĩguo gũtigĩra gũtirĩ gĩcigo ona kĩmwe gĩgũkunderio mĩhaka mũgarũ na wendi wa aikari o hamwe na atongoria. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũgambo wa ambunge arĩa icigo ciao cirĩ ũgwati-inĩ wa kũninwo nĩ ũndũ wa kwaga ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa andũ arĩa magĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge rĩu nĩ wamũkĩrĩte ũrugarĩ mwerũ thutha wa ambunge arĩa matarĩ ũgwati-inĩ ũyũ kwĩranĩra atĩ nĩ mekũrũgama na arunao. And there is no constituency that is going anywhere. Kwa hivyo tuache hiyo vitisho mingi, tuendelee na kufanyia wananchi kazi ya barabara, ya shule na yale mengine ambayo iko kwa manufaa. Constituencies ndũngĩnyihanyihia oro na ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marĩ na right ya gũkorwo marĩ represented. And so far gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na representation. Na koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩnyihia ona constituency ona ĩmwe. Ndereti ya ũgai mwerũ wa icigo ĩtuthũrĩtwo nĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Bomas ĩrĩa atongoria a UDA manyitĩrĩire atĩ ndĩagĩrĩire kũhahũra mũingĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩene gĩkuma mĩario-inĩ ĩno. We have too many people in parliament. We have too many constituencies, so that we should be reducing constituencies, not increasing. Na mimi nimeona hizi constituency wanataka kukata ni za hapa Rift Valley na za Central. Mimi sijui shida yao na watu ya Central na Rift Valley ni gani. Sisi hatutaki hiyo maneno ya dialogue. Judging by the past, hawa watu ya opposition wanataka ati tuzungushane hapo kwa dialogue, ati tufike wakati wa kuongea maneno ya vyeo. Na thutha wa kanjũ ya wathani kĩama-inĩ kĩa UDA gũkindĩra atĩ ithurano cia wamũrani cigatabanio tarĩki 9 mweri-inĩ wa Dithemba, atongoria aya nĩmehereirie wagagu wa kwenderera andũ amwe makĩnyitĩrĩra atĩ kĩharo nĩ kĩhingũre o mũndũ eyarie kũrĩ amemba a kĩama gĩkĩ. Tunawaomba wale wa ndugu zetu ambaye tunashirikiana pamoja waongee na rais na tuungane, waunge hii chama so that we have one strong political party that is not tribal, that is not regional, but it is a national party for the people of Kenya. Kĩama kĩa UDA kĩna mũbango wa gũtambia mĩri yakĩo na njĩra ya kũgucĩrĩria andũ milioni 15, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte atĩ ũngĩhinga no ũhũthĩrie President William Ruto thabarĩ ya gwetha itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Meru, gavana wa Meru Kawira Mwangaza nĩ anyũrũrĩtie mĩbango ĩrĩa ĩrarwo ya kũmũhagũra, akiuga gũtirĩ na itũmi njiganu cia gwĩka ũguo. Ĩndĩ augĩte nĩ njama ĩrathugundwo nĩ thũ ciake cia ũteti iria irenda gũkaingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Na ceceni ya redio ya Mo FM nikuo gavana wa Meru Kawira Mwangaza aitĩrĩirie maĩ mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya kũmũhagũra, akiuga nĩ njama ithugundĩtwo nĩ thũ ciake cia ũteti. Hizo issues zimeletwa na siasa, tamaa za siasa. 2027 politics zimeanza Meru. Augĩte thutha wa igeria rĩa mbere rĩa kũmũhagũra nĩ macokanirie ndundu na atongoria angĩ Meru na makĩgĩa na ũiguano, na rĩrĩa kũragĩire thigithigi rĩngĩ ageria kwaranĩria na ma MCA nĩguo aramenyire nĩ gũtindĩkwo maratindĩkwo nĩ ciama ciao. Hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds, kwa sababu sisi kama county hatujapoteza hata shilingi moja ya mwananchi. Kũringana nake nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona atongoria amwe makĩiga ũkoroku wao wa kwenda gũgatuĩka gavana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 mbere ya ũtungata wa mũingĩ wa Meru. Sorry, I hope you bear with me. When you see a Meru man getting overwhelmed with emotions, it has not been easy. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũnini wake Isaac Mutuma arĩ mbere ya kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya Meru augĩte ndariri cia mathĩna gatagatĩ gake na gavana ciambirie ona matoete muma wa wabici. On the date of taking the oath of office, that is on 25th of August, when I sent the list of my guests, instructions came from the sister to the governor, one Miriam Guantai, that ignore this list. That is when I knew that all is not well. Acukeire gavana Mwangaza kũhotomia ũtungata wa wabici yake akiuga nĩ atunyirwo ngari ĩmwe harĩ igĩrĩ iria ciarĩ cia wĩra na igũrũ rĩa ũũ no aimĩtwo mbeca. I talked to the CC Finance, Madam Kadhono. She decided, out of her own will, she decided to raise the facilitation to 200,000 per month. This continued up to the month of April. That facilitation stopped. Kũringana nake nĩ ageretie gũtũmana kĩama kũgerera maabitha a thirikari, atongoria a ndini, athuri a ndundu ya Njoro Ncheke, no ndoĩ kana ndũmĩrĩri ciake nĩ ikinyaga kũrĩ gavana kuona gũtirĩ ũcokagia ũhoro na nĩkĩo arakinyire handũ aratua itua rĩa kwaria. As Meru County, we are losing, we are missing the point, we have lost the track, and we need to redirect this water back to its original flow. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, gavana Kawira Mwangaza augĩte we ndarate kĩoneki gĩake. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka cia ũrĩmi, ũhandi wa mbegũ cia mathara nĩ ũndũ ũraiga bũrũri ũgwati-inĩ wa ng'aragu ona thengia ya gũkorwo mbura ya El Nino ĩrorete kũringa. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thito ĩrĩa arĩmi marĩgũraga mbegũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, abithaa mũnene wa Carol rũhonge-inĩ rwa Mwea Rusile Wasilwa augĩte wendia wa mbegũ iria njĩtĩkĩrie matũũra-inĩ nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkũhũthia mĩhang'o ya tũrĩa nĩme. Boni Wathuku nĩaratarĩria. Hĩndĩ ya kũrugũria nduka cia thito cia wendia wa mbegũ kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa mĩmera rwa Karlo mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩkuo kũhithũkĩte atĩ ũhandi wa mbegũ itarĩ nĩ ĩtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ arĩmi. Maabithaa a rũhonge rũrũ maugĩte atĩ kuona atĩ arĩmi aingĩ matikoragwo makĩmenya mbegũ nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahande mbegũ itarĩ na ũigĩrĩrĩku na iria iregaga gwĩka wega na mũico ikarehe hathara na ng'aragu. Counterfeit are a threat, and that's why we thank God we have institutions like KEPHIS that actually help us in terms of ensuring that we're able to reduce the issues of counterfeits. And as long as farmers know a lot about counterfeits, it will really help us and help them too. Maugĩte atĩ kwa mũhiano mbegũ ĩrĩa rũhonge rũrũ rwĩkĩte ũthuthuria nĩ ĩkoragwo ĩkĩiywo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũcokaga kwenderia arĩmi, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. As long as it rained once or twice, you'll get nyota. So when you get these other types, they die. And then the issues of pest and disease tolerance. It's even more highly tolerant to many of the pests and diseases on beans. So when you give a farmer the wrong variety, you really doom them, because at times that variety is not even suited for that agroecological zone. We as breeders, KALRO, we are breeding varieties for suitability for specific areas, agroecological zone specificity. Maugĩte atĩ nĩmokĩte na mbegũ ya mũcere ya kwambũka na ĩrĩa ĩtaragũmĩrwo nĩ mĩrimũ na tũtambi na ĩna magetha maingĩ. Tuko na mbegu ambazo tumetoa ambayo inafana sana. Ile variety tunaita Komboka. Komboka ni moja ya mfunga ambao tumepata inafanya vizuri kwa upande wa kuzaa, inazaa zaidi za zile zingine zote. Iko na ile tunaita tolerance ya drought, ukipanda pamoja na zile zingine ukuta inastahimili ukame, na hizi ndizo tunaziita climate smart varieties wakati huu karo zile tunatoa. Ikinya rĩrĩ rĩa kũhingũra thito ici nĩ ũkenereirwo nĩ arĩmi makĩria arĩa makoragwo hatĩka-inĩ ya kũhanda mbegũ itarĩ njagĩrĩru. Mbegũ ciao nĩ njega, mbembe na mboco na ndengũ nĩ matũbarĩrĩirie mbegũ njega ũndũ tũkũhota kũthi kũhanda na ngwĩciria nĩ igũkorwo igĩtũhe maciaro maingĩ. Mbegũ ĩno certified na process nene no rĩu ũrĩa ndona ihinda-inĩ rĩrĩ nduka ĩno ĩaha ĩna mbegũ ciothe cia mĩthemba ya mũcere, mĩthemba ya ndengũ, mĩthemba ya mboco, nĩ kũrĩkoragwo na ũhũthũ wa mũrĩmi kũgũra mbegũ akagũra over the counter ona ihenya gũkĩra tene ũrĩa kũrakoragwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa ene matatũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkĩũrĩtie thirikari ĩgũithie magoti marĩa magathĩkĩirwo ngari cia ũkui wa mũingĩ, makiuga makoretwo magĩtara hathara. Victor Kinuthia nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thirikari ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũngania magoti marĩa matanyĩtwo kũhũthĩka harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Rũhonge rũmwe rũhutĩtio na njĩra nene nĩ rwa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa ene maugĩte rĩu gũtirĩ baita marona. Tũtirarega thirikari nĩ ũnganie magoti no ĩririkane ithuĩ twĩna gũkũ thĩ tũkinyĩrĩirio mũno na andũ a biacara arĩa ahinyĩrĩrie mũno ũhoro wa ma mangĩigwo list-inĩ andũ a matatũ nĩ ahinyĩrĩrie mũno. Mamwe ma magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ ngari cia matatũ kũrĩhaga magoti thĩinĩ wa o kaunti iria ngari ici iragerera. Nĩtũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno na ngari ya MTN ĩbocagwo ĩrĩhe by law inya per month tondũ ĩgĩthiaga kaunti o yathiĩ ĩkarĩha o kaunti yathiĩ ĩkarĩha. Rĩu gũkũ irakiuma rĩ tũngĩgũithagũithĩrio rĩ ona no tũkĩhote wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ sacco-inĩ cia matatũ kaunti-inĩ ya Murang'a Francis B Manyeki augĩte ngari nyingĩ ciagũrĩtwo na mathirĩ marĩa rĩu matararĩhĩka. Oroho nĩ matarĩirie atĩ ũndũ ũngĩ ũmagũmĩire na njĩra nene nĩ thogora wa igũrũ wa maguta marĩa maroria thirikari ĩrũmbũiye. O ũguo tũrateta thirikari ona ĩtũiguĩre tha ĩtũgũithagũithĩrie maguta tondũ tũrahinyĩrĩrĩka mũno kĩmĩthũkũmĩre-inĩ tondũ mbeca iria tũranyua tiribu ĩmwe tiribu igĩrĩ rĩu tũracinyua tiribu ĩmwe. No twĩhoe thirikari ĩtũgũithagũithĩrie maguta. Marĩtie hĩndĩ ĩrĩa sacco ya ngari cia ũkuui wa mũingĩ ya MTN ĩtabanĩtie mathomo ma thikũ 3 kũrĩ matereba ao. Ngĩkorwo sacco ici ingĩ no ci embrace kĩndũ ta gĩkĩ, tũthiĩ twĩkĩte ũguo. Wa mbere ũrĩa tũgwĩka, we will increase our profitability. Seminar nĩ tũthomithĩtio maũndũ maingĩ, tũkoretwo na mwarimũ gũthomithagia ũhoro wa customer care, ũrĩa twagĩrĩirwo kũnyita customer aitũ, gũtũrana nao. Nĩ twarĩtie na ũhoro wa andũ a mabengi ũigithia, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũ-save, tũgathomithio nĩ andũ a NTSA ũrĩa twagĩrĩirwo na gũkorwo na ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ. Rita rĩu nĩ traffic, nĩ tumana thigari cia traffic ciatũthomithia maũndũ maingĩ mũno mega na NTSA na andũ a bengi no megũgĩũkĩte, na bado no tũratarajia maũndũ mangĩ mega tondũ nayo kĩama gĩkĩ nakĩo nĩ gĩtwĩciragia maũndũ ma bata mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you Victor Kinuthia. Ene matatũ na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkuui wa mũingĩ arĩa makoragwo na sacco ya 2NK nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa moguni ma kwerũhagia insurance ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuma kũrĩ kambuni ya Direct Line Assurance. Gĩthomo gĩkĩ no kĩhĩmbĩirie mĩtaratara ya ũkinyanĩria marĩhi thutha wa mũtino na njĩra ĩtaroya ihinda iraya. Mũrũgamĩrĩri wa wendia kambuni-inĩ ya Direct Line Chris Katua anyitĩrĩire atĩ marĩhi ma mĩtino mĩingĩ macerithagĩrio nĩ andũ aingĩ kwaga ũmenyo. Nĩ njĩra na njĩra na oho maugĩte atĩ mĩtaratara ĩno ya gũthomithia matereba ĩgũkorwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ciothe. Na members magĩthomithagio nĩ ũndũ wa insurance, for example nĩ ũndũ wa claims iria ikoragwo kuo, koguo nĩ tũkwendaga magĩe na education, koguo nĩ tũgwĩtĩte andũ a Direct Line nĩgetha moke mamathomithie. Ĩno nĩ very important harĩ mũmemba kũmenya ndereba ũrĩa andĩkĩte kana na license yake kana nĩ valid, ka PSV yake nĩ valid, nĩgetha maũndũ macio mothe magakorwo magĩtwarana. Agĩthiĩ na ngari rĩrĩa barabara rĩ, insurance yake ndereba ena license yake nĩ valid. When an accident has been reported, there are some areas where our clients fall short of. For example, in terms of reporting claims, whenever they're served with court documents which have legal implications on their end. So we're bringing them up to speed on how to go about court processes. The biggest mistake that they make is failing to report a claim. So if a claim is not reported, the company might not know of the claim. Ngwatanĩro ya ikundi cia Ũkristiano University-inĩ, college na thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 50 ya gũtheremia Ũkristiano gatagatĩ-inĩ ka arutwo, ĩgĩtongoria igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio University-inĩ ya Nairobi. Ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo na amemba 64,000 kuma ceceni 215 cia gĩthomo na kambĩini ya kũgucĩrĩria arutwo aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka no ĩrathiĩ na mbere. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services Rose Wanjohi na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri Peter Mariru. Ibuku rĩa thabarĩ ya gĩkundi gĩkĩ nĩ rĩrugũrĩtio. Focus nĩyo ĩbundithĩtie yaheire mĩri na foundation ya ũhoro wa ũtungata, ũhoro wa ũtongoria na maũndũ macio mothe, na nĩkĩo ndĩ very very happy gũkorwo ndĩ gũkũ tũgĩ celebrate 50 years ya Focus. Ni ministry nyendete. This is a movement that has really helped many, many individuals, especially in the Christian sector, to grow themselves, to ground themselves in matters of integrity, living a life of values. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini tu no ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. I'm Waweru Duta, Director, Think Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmaland Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Rĩu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Twĩna mũgũnda Joska Mala ndagĩka 40 kuma Nairobi CBD na nĩ freehold titles. Thogora nĩ 480,000 na no ũrĩhe nginya ona mĩeri 6. Deposit nĩ 50,000. Oho twĩna buroti mwena wa Matu na no ndagĩka 8 kuma Matu Town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 na deposit nĩ 50,000. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#, chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Yurake pani nite mwaki hanini, nite mwaki hanini uguo ri. Utuikire maguta na wekira gitunguru kiambe kunywa maguta. There is fire on the mountain. Ain't nobody seems to be on the road. Wathi handu ndihuthirite we uranyitikaga ndagika ĩmwe wĩ Naivasha rĩrĩ ĩngĩ wanja ngari ũraheana ũrĩa ũkwenda. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, na rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ya mwanya ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ũnini-inĩ wao nĩguo anake angĩ matuaga itua rĩa gũteanĩria ikeno iria ciũkanagia na wĩthĩ, makahotha ũrũngarũ wao kanitha-inĩ nĩguo matungatĩre Ngai na mũingĩ. Aya nĩ batĩrĩ a kanitha wa Catholic. Thutha wa kũingĩra thukuru wa gũthomera ũbatĩrĩ ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 8, batĩrĩ makunũragwo na kuoya mĩhĩtwa ya ũthĩni, ũigua na ũthingu. Ĩ hihi nĩ kũrĩ hĩndĩ mĩhĩtwa ĩno ĩmahinyagĩrĩria? Mwandĩki witũ wa mohoro Karo Kinyugo Mwaura nĩ aratũtarĩria riboti ya mũtũrĩre wa mũbĩa, wĩra wake wa kwerekeria andũ njĩra-inĩ ya ũngai na njĩra iria magethanagĩra nao, magerio marĩa macemanagia nao ũtungata-inĩ wake. Mĩaka 80 mĩhĩtũku, itũũra-inĩ rĩa Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, itũũra rĩrĩa rĩrĩ ngumo nene ya gũciara wa mwarĩ warĩ mwendi andũ, Sister Irene Stephanie Nyatha, nĩkuo Father Francis Rũirũ aciarĩirwo, na rĩu atungataga kanitha-inĩ wa Holy Rosary Ting'ang'a, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Andũ aingĩ nĩ metaga Gĩkondi kwa Nyatha, tondũ Nyatha nĩ arutire wĩra Gĩkondi mĩaka 10, na twarerirwo twakorire makĩaria ũhoro wa sister warĩ ngumo mũno, wendete andũ mũno. Kwa mũnyaka ũcio rĩ, ndeyonire ndaciarwo kwa sister ũcio. Mwaka-inĩ wa 1953 araririkana agĩtwarwo nĩ baba wao kanitha-inĩ, na rũgano rũrĩa akorire father akĩheana mitha-inĩ ya mũthenya ũcio, akĩũria mũingĩ kwendana thutha wa mwarĩ ayerĩ kũragwo mwena wa Barisho nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, nĩruo rwatũmire agucĩrĩrio kwenda ũrĩ. My father twakinya handũ gathirĩti, tũgĩcoka mũciĩ ngĩmwĩra kaĩ batĩrĩ ũcio njiguire kaĩ nĩendete andũ, ngatuĩka o take. My father akĩhutia kĩongo ta mũndũ ũkũngania ũndũ ndauga, ta ndauga ũndũ mũũru, akĩnjĩra matituaga andũ ao, ũndũ ũcio endaga kwaria matihikanagia. Ona thengia ya baba wao kwaga kũhĩmbĩria kĩroto gĩake, nyota wa ũtungata ũyũ wamũtindĩkire o nginya akĩingĩra cukuru wa ũbatĩrĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ ndoririe bishop wa Eldoret na njĩra ya father ũngĩ moyaine nake, akĩnyamũkĩra na akĩndwara cukuru kũrĩa athomeire Tanzania, cukuru philosophy, cukuru yetagwo Kibosho. O thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, itũũra-inĩ rĩa Thũngari Kĩeni, nĩkuo Father Charles Kinyua aciarĩirwo. Arĩ kĩrathi gĩa 6 nĩrĩo wendi wa gũtuĩka batĩrĩ wambirie gũtumatumia ngoro yake. Kuma class 7 rĩ, ngĩambĩrĩria gũteithagia catechist gwitũ gũthomithagia kĩrĩra. Ũguo ndathomithagia twana tũrĩa twagĩkĩrĩra ndĩ kuma 7, nĩ ndendaga mũno gũkoragwo kanitha-inĩ. Mũrata wake wa hakuhĩ nĩwe mami wao mũmũciari, arĩ na kĩeha ngoro akĩmũrekereria moko-inĩ ma kanitha. In fact ndendagia gatuka, ndarĩ na gatuka getagwo mũre, na handũ getagwo Mũrekianda, ndarĩ na kamũkawa na gatuka kanini, ũguo ndiakĩrĩ atĩ nyenje. Rĩu na nĩgetha nginyona ngakinya gũthiĩ seminary rĩ, mami nĩ kũmwe nĩ ndamũhenirie, ngĩmwĩra ndathiĩ gũcaria wĩra. Tondũ mami rĩ, kuma ndĩ o kamũndũ kanini rĩ, twarĩ arata mũno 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 makĩria, na nĩonaga hihi ta ndathiĩ gũtuĩka father rĩ, ta ngũmũraihĩrĩria. Ũguo ndendaga, na nginya ngĩkunũrwo deacon, mami arĩrire mitha ĩyo yothe. Ngĩkunũrwo father, arĩrire mitha ĩyo yothe. In fact mami hĩndĩ ĩrĩa ndonire ena gĩkeno thĩinĩ wa ũbatĩrĩ wakwa rĩ, nĩ rĩrĩa ndakũngũagĩra mĩaka 10 ya ũbatĩrĩ. Christ the King Major Seminary Nyĩrĩ nĩkuo athomeire ũbatĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Ndĩramũria kana hihi atanaingĩra seminary kũrĩ mũndũ atigire oraga ngoro. Gũtirĩ handũ ndarĩ na mũirĩtu twonagia na ndũgũ nake atĩ rĩu twetanĩrĩre tũmenye gũgathiĩ atĩa. I never had. Niĩ ona ndiũĩ atĩrĩ, niĩ ona ndiũĩ ona airĩtu mahenagĩrĩrio atĩa. Tondũ ũririkane niĩ kuma o gatene rĩ, kuma o class 6 ndĩna mbica ndĩnayo. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndeciragia ũhoro wa mbica ĩyo rĩ, harĩ kaũndũ kamwe nderire Ngai, niĩ ndikwenda ngathũkĩria mũirĩtu ona ũmwe ũtũũro wake ngĩmũhe mwĩhoko hatarĩ. Batha aranjĩra gũtuĩka batĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ikĩro ingĩ no nginya gĩthomo gĩgwĩtĩkĩrie. Mbere nĩgetha mũndũ aingĩre agathomere ũbatĩrĩ rĩ, no nginya akorwo agĩte na grade ya kũmũtwara university. Ĩyo nĩyo requirement ya mbere, ũguo nĩ kuga C+ na gũthiĩ na igũrũ. Mathomo ma ũbatĩrĩ mathomagĩrwo thĩinĩ wa seminary thutha wa ũrĩa wũikĩtie ihoya kwamũkĩra marũa. Gĩthomo gĩkĩ gĩkoragwo na mwaka mũgima wa gũthomera gĩthomo gĩtagwo gĩa spirituality. Mathomo ma philosophy nĩmo marũmagĩrĩra marĩa mateithagia gũtaũkwo ũngai, ũmũndũ, mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ. Haha nĩho ũrĩa ũrathoma aingĩraga ngathĩ ya rector, na ihinda-inĩ rĩrĩ kanitha nĩ ĩmwĩtĩkĩragia gũthoma mitha-inĩ. Mathomo ma theology na nĩmo ma gũthoma Bible kĩhinyo nĩmo marũmagĩrĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩho mũrutwo aingĩraga ngathĩ ya acolyte. Haha etĩkĩrĩtio gũtungata mitha aratarĩ-inĩ na kwamũkĩrithia Eucharistia. Thutha wa mathomo maya mũrutwo nĩ aheagwo ihinda rĩa mwaka ũmwe aikare nja nĩguo athome kuma kũrĩ batĩrĩ arĩa akunũre wĩra wa kanitha. Arĩkia ihinda rĩrĩ nĩrĩo atuĩkaga dikoni, na nĩyo ngunũrano ya mbere ĩcoketwo nĩ ngunũrano ya ũbatĩrĩ. Mathomo maya moyaga ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 8. Hihi mũndũ no athome o wothe na age gũkunũrwo? Bishop nĩ arakũrora, fathers nĩ marakũrora, he mũndũ ũigĩtwo specifically wa gũkũrora, na andũ arĩa magũthomithagia seminary othe arimũ arĩa marĩ kũu nĩ marakũrora. Mangĩhĩtia mauge atĩ ĩĩ mwanake ũcio na tondũ twarĩkia nake ithuĩ rĩ tũtirona mwagĩrĩru, no gũtigana tũngĩtigana nake. Nĩ tũrĩ na anake mathomaga na makarĩkia, we agethukia akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ, akĩhoya rũtha na agetĩkĩrio, rĩu agathiĩ. O batĩrĩ arĩ kĩũngano kĩrĩa aingĩraga, na aya twaranĩria nao nĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa diocese ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũthikabu. Marauga gũtirĩ ũndũ wĩ cama ta ngemi iria maugagĩrwo mũthenya wa gũkunũrwo ũbatĩrĩ na rwĩmbo rũrĩa rũringithagio. Kainĩrwo ĩ watuĩka batha, ũka mũhiki wa Kristo wĩkĩrwo itunga, akĩina itunga akainaina gũkũ, ũkandimaya ũkabatĩrĩ mwende wambĩrĩrie gĩkeno kĩrĩa mwathani agũthondekeire kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, gĩkeno kĩu kĩega ũguo na ndũkende gũgĩta, nĩ mĩago ya thĩ ĩno igagũikia icua-inĩ. Mitha ya mbere batĩrĩ arutaga akunũrwo nĩ kanitha-inĩ kwao mũciĩ. Batha Rũirũ akiuga mĩaka 45 mĩhĩtũku mitha yake ya mbere Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ nĩyo yarĩ ũhiki wake na kanitha. Batha Gĩthĩnji nĩ njiguĩte akĩheana rũgano na no ndonire ũguo augaga atĩ rĩrĩa mami ndarengaga keki nĩ ta ũhiki wakwa, ndamwĩrire, ndamũrũmirie ngĩmwĩra arĩe nĩyo ya ũhiki wakwa, ndageterere ũhiki wakwa ũngĩ. Gũkoma thĩ nĩ rũri rwa kwĩnyihia na kwĩheana ũtungata-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ moyaga mĩhĩtwa ya ũigua, ũthingu na ũthĩni. Mĩhĩtwa ya ũigua nĩ kuga atĩ batĩrĩ nĩ arĩathĩkagĩra mũthikabu mahinda-inĩ me mothe. Harĩ maũndũ maigana marĩa batha ataragĩrĩra na mũthikabu wake, na ũcio wa mbere nĩ kũrĩa arathiĩ, tondũ batha ũyũ agĩkunũrwo nĩ erĩire mũthikabu wake ũigua na thikabu arĩa angĩ magoka thutha wake. Koguo erwo ũgũthiĩ kũna, mũndũ ohaga mĩrigo agathiĩ. Angĩkorwo hihi wĩna gathĩna ga kũrĩa ũrathiĩ rĩ, mũgacira ũthiĩte kuo na ũgakinya na ũkambĩrĩria wĩra. Nayo mĩhĩtwa ya ũthĩni ĩkauga atĩa? Na haha nyendaga kuga nĩgetha andũ othe maigue, batha mũgatoreki ndabatiĩ gũkorwo na kĩ ona kĩ. Kĩrĩa batha mũgatoreki abatiĩ gũkorwo nakĩo nĩ indo igĩrĩ tu, ithandũkũ rĩa mitha na gĩtabu kĩa mahoya gĩtagwo breviary. Koguo fathers matirĩ mĩgũnda, father matirĩ manyũmba. No nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ fathers maumĩte mĩciĩ mĩtongu na mĩciĩ ĩna indo nyingĩ cia igai. Na nyendaga kuga ũguo nĩgetha to ndiendaga andũ matuire father cira na matiũĩ karũgano gake. Akristiano onao nĩ manyitanaga rĩmwe makagũrĩra fathers ciao indo ciao, akorwo nĩ kĩratũ kana thuti kana nguo cia magongona like that. No o father nĩ arĩ allowance. Rĩu allowance iyo rĩ, ũkamenya ũrĩa ũkũmĩka mathabu nayo. Ona gũkĩrĩ ũguo, akanjĩra atĩ batĩrĩ arĩ na wĩyathi wa kwandĩka wirũ ya kwĩgaya angĩkorwo arĩ na kĩndũ kana indo anatahĩrwo nĩ Akristiano. Na ori nĩ njũĩ kũrĩa igathiĩ ndakua. Ĩĩ. Ndiandĩkire tene nĩgetha niĩ ndingĩkua gũtina mbere ndikĩrĩ na indo cia gũkĩrũĩrwo ĩ, no ndĩna mbuku makĩria ma 4,000. Ndĩna nguo nyingĩ mũno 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 cia magongona, icio ciothe ndĩciheanĩte thĩinĩ wa seminary kũrĩa anake matungatagwo. Koguo ni gũtigĩrwo atĩ mũndũ auga atĩ toka kũgĩra indo cia batha CK ndirĩ, no ũkĩgĩre mũbuto wayo ko nĩ gũkũigana kana ũkĩwĩke na suspender. Property belongs to God. The priest belongs to God. Nĩ cia gwĩka atĩa, thengia cia kũmũteithia gũtũra life na gũteithia angĩ. Nĩkĩ ngagaĩra andũ ndamatiga rĩrĩa Ngai akanjĩta? Nĩkĩo ndĩraka oratory na ngoro yothe. Ndĩroria batĩrĩ aya kana mĩhĩtwa ya kũiga ũthingu nĩ mahinyagĩrĩria na kana rĩmwe nĩ mekoraga meciria-inĩ ma kĩmwĩrĩ. Andũ moragia atĩrĩrĩ, father rĩ, nĩ makoragwo na mawĩigwi? Fathers makoragwo na mawĩigwi o ta andũ arĩa angĩ. Tondũ ti wega kũhenia mwana ũmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a Jesũ, tũnyuaga maĩ marathime, tũikarĩire Bible. Rĩu ndũngĩhenia mwana ũguo. Na celibacy ti kuga atĩ mũndũ nĩ mũgoni atĩ nĩ athecwo cindano. No nĩ ũndũ wa ahote kũrutĩra andũ wĩra rĩ, na nĩgetha onake ahonokie mwĩrĩ muoyo wake rĩ, nĩ abataire kũgĩa na pinch ya ũndũ ũrĩa ti kuga nĩ kĩũgũ. Angĩahikanirie, angĩonire mbũri, angĩarĩ ona mbũri ta arĩa angĩ. Ngari yakwa ndikuaga mũndũ, na ngari yakwa ĩkoragwo ĩrĩ njiũru deliberately. Ĩna ithandũkũ rĩa mitha, jacket ciakwa na mabuku na matawa maya, nĩ ndĩ matawa maya nguaga na kĩrĩa. Haha mbere nĩ hakũiga thimũ ciakwa. Ĩĩ. Ndikuaga mũndũ na nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere rĩ, tondũ ndikwenda kũhe andũ rĩrĩ, gũtũma andũ mecirie ũru, tondũ ti andũ othe marĩ meciria mega. Ta rĩu tũngĩthiĩ na ngari nawe rĩ, andũ matiriugaga atĩ batha mauma na karo na mathiĩ kũngania mohoro. Maguo atĩ, icio nĩ batha CK, ĩĩ, ena mũhiki, ĩĩ, na nĩ mũthaka atĩa nake, hĩ, nake nĩ agwĩra. Rĩu nĩwona meciria ma andũ a thĩ. Batha aya maranjĩra gũtĩĩa karĩko kao na Ngai nĩkuo kũmagiragia gũtongorio nĩ mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Kũrĩ kũndũ mũndũ angĩkorwo atarĩ na gĩkeno, ũkona nĩ arathiĩ gwetha ikeno kũrĩa gũtabataire gwethwo. Ũkona nĩ athiĩ mbaa na ndabataire gũkorwo mbaa, tondũ nĩ agire mũndũ ũngĩmũtuga kũrĩa parish arĩ. No kũngĩkorwo parish ĩrĩ na order, maũndũ mangĩ magerio mangĩ nĩ akũmaga. Thutha wa gũtuĩka batĩrĩ, gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ gũtuĩka mũthikabu. Mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nyahururu Joseph Batia agĩtungata ta batĩrĩ parish-inĩ itiganĩte na kwĩhokerwo mawĩra ma ũthii wa na mbere kanitha-inĩ Gatoreki. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya amũkĩrire thimũ kuma Roma ya kũmũmenyithia atĩ nĩ akwambatĩrio ngathĩ. Akĩnjĩra baba mũtheru nĩ ara acceptire retirement ya Bishop Luigi Payaro na nĩ niĩ arathurire nduĩke bishop wa diocese ya Nyahururu. It was a shock for me because ti kaũndũ ndecirĩtie kana ngeciria atĩ ona no gũke kĩũndũ ta kĩu harĩ niĩ. Mũthikabu Mbatia arauga kuma arĩ mwanake mũnini merirĩria make marĩ o gũgatuĩka batĩrĩ, mwarĩ wa nyina agĩtuĩka wa mwarĩ, nao arata ake gakundi magĩtuĩka mabatĩrĩ. Mungu aliyeanza hiyo kazi njema kwako. Gũkunũra mabatĩrĩ nĩ ũmwe wa mawĩra make na kũrũgamĩrĩra mathomo mao thĩinĩ wa seminary. Gũthomithia batĩrĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ goro mũno. O mwaka ndĩrahũthĩra ngiri ta igana rĩa 50 na ngacoka nĩ niĩ ndĩramũgũrĩra indo iria arabatara, arwara nĩ niĩ ndĩramwĩka atĩ ona ikoragwo ci makĩria ya ciringi ngiri igana rĩa 50. Ũndũ ũmwe njiguĩte ũranyitithania mĩario ya mabatĩrĩ aya nĩ ũrata gatagatĩ kao na manyina, nĩ ũrĩa wĩtagwo wa gĩkwa na mũkũngũgũ. Mami nĩ warĩ my best friend and she remains even today. One of the things tiga rĩu kwenda Ngai harĩ kĩndũ gĩtagwo positive contrition. Positive contrition nĩ gwĩka wega ti tondũ wa Ngai, no nĩ gwĩka wega nĩ tondũ wa mũndũ wendete, you know, like my mom. Kuga atĩrĩrĩ, ndingĩenda mami igue harĩ mũndũ ndĩracinũrĩ, koguo ngũtuĩka mũndũ mwega mami ndakaigue, you know, those things. Ũguo nĩ kuga atĩ kuma tene rĩ nĩ ndendaga gwĩka maũndũ wega nĩgetha mami akaigua getĩtwo nĩ my best friend. It has never changed. Rĩrĩa ndakunũrirwo rĩ, my mother thutha wa kũmũhe keki a decide nĩ endire gũkorwo kũrĩa mũriũ ũcio father akoragwo, na nĩ na decision ĩgĩtuĩka proper tondũ andũ a Eldoret kũrĩa harĩa plot yonekeire nĩ merutĩire nĩ ũndũ wa kwamũkĩra nyina batha. Hĩndĩ ĩmwe atumia acio makĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũkone your mother, ngĩigua makĩmwĩra ndũkenaga nĩ kũgĩa na batĩrĩ. Ũhoro wa ũngai ndagucĩrĩirio nĩ mama maitũ rĩ na bamĩrĩ yao, nĩ mendete Ngai mũno mũno, koguo niĩ ndarũmĩrĩire maitũ kuma ndĩrĩ o mũnini. Kũruta mitha, kũbatithania, kũng'etia arwaru, kũnyitithania mohiki, gũthikana na gũtara andũ o nginyagia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ mamwe ma mawĩra ma mabatĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ ithe wa mĩoyo, na ithe wa mĩoyo nĩ oĩ ũrĩa andũ mabatiĩ gwĩka mangĩrakarania, nĩ ũrĩa angĩtara mũthuri ng'ania ũranyua mũno kana ũrĩte mũciĩ, nĩ ũrĩa angĩra mũtimia ũrĩa ũtarahe mũthuri wake gĩtĩo. Koguo to nginya batha akorwo na mũciĩ nĩgetha atuĩke mwagĩrĩru kũna wa kwarĩria andũ. Sexual perversion is not demonic. O batĩrĩ arĩ ũndũ ũrĩa endete gwĩka rĩrĩa ahurũkĩte. Father Kinyua endete gũtarana nenda-inĩ na kũhũra mbica. And when he got his first salary in an empty house, empty kabisa, jamaa kwanza alinunua TV. Father Ruiru athondekaga ndawa cia kĩndũire na kwenderia mũingĩ baita ĩrĩa arahũthĩra gwaka nyũmba ya ihoero mwena wa Ikamba-inĩ. Nake Mũthikabu Mbatia athuthagĩrwo nĩ nyĩmbo cia motaro. Maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itune njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra, githĩ nĩ mũhiki mũthaka ũũ, githĩ nĩ mũhiki kĩrorerwa. Kaingĩ music ya kanitha ndĩmĩthikagĩrĩria kanitha. Hihi batĩrĩ angĩtirũka gũthiaga atĩa, na angĩenda hihi rĩ no atiganĩria ũtungata ũyũ? Mũthikabu no akũrũgamie ũbatĩrĩ mĩaka ĩigana ũna, mwaka ũmwe kana mwaka ĩrĩ kũringana na wĩhia ũrĩa wĩkĩte. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ wĩhia mũnene mũno ũrutĩte kanitha njaga rĩ, mũthikabu no akwehererie mĩhĩtwa ĩtagwo na gĩthũngũ laicization, na njĩra ya watho kuma Roma. Angĩkorwo ũrenda kuma nja kaimana, na ũrenda kuma no ũthiĩ ũhikanie, rĩu marũa mandĩkagwo Roma nĩgetha Roma ĩkũhe rũtha rwa gũkwehereria mĩhĩtwa rĩu. Ũndũ ũcio nĩ ũtuĩke ũma thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao, atĩ they have a total surrender to God. Na kĩrĩa kĩrĩtũmaga magĩe na gĩkeno rĩ nĩ wĩheani ũcio wao mũgima rĩ, Nĩguo ũrĩtũmaga magĩe na gĩkeno thĩinĩ wao. Kuma muthenya uria batĩrĩ akunũrwo agĩrĩire kũruta igongona rĩa mitha o muthenya. Ũndũ ũyũ nĩ ũmũheaga kanya ga gũtĩa Yesu na hoho agaikara mũtũrĩre wa ũngai ta ũrĩa ehĩtire agĩkunũrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Holy Rosary Parish ya Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Faraja Heights Limited, Buroti na Taito. Gũkũ Faraja Heights, warĩkia kũrĩhĩra buroti yaku tũtikũheaga story. Tũkũneaga taito yaku na ihinda rĩa wiki 3 peke yake. Twĩna buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twĩna buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ũige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre tũrakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ tũgũtware free site visit. Namba itũ nĩ 0710 594 594 kana ũtũcerere wabici itũ Ruiru Kĩhunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Gũkũ gwa Faraja Heights nĩ mathabu mathiru, buroti na taito. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Jesu Kristo thĩinĩ wake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ ma muoyo. Ona angĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ na ndwari ya gũthira, gũtiagĩte kaũndũ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai. Ũmwĩre ona ndĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndiagĩte kaũndũ kamwe kega. Tigai kũhinga ihingo, hingũrai kũrĩ ona ũndũ Ngai angĩaria. Tigai gũtuĩka gaturumo ka maũndũ, ĩhĩ ĩkĩra koma wĩre Ngai kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngiuga. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 1 wa 10 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩre na kĩbindi kĩa Rurumũka tũrathimithie mweri ũyũ mwerũ. Ngai aroringa kĩama igũrũ rĩaku, Ngai arokũhingũrĩra ihinda rĩa ciama nĩ rĩakinya. Ngai aringĩre atumia ciama, Ngai aringĩre athuri ciama, Ngai aringĩre ciana citũ ciama. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Maĩ ma muoyo. Utapepea kama kipepeo, wewe ni maridadi. Njeri kũhana atĩa? Kaĩ ũrĩ Kenya? Kaĩ onawe ũĩ gũkũ Maridadi Motors? Ndĩ mwega mũno gĩthingithia. Rĩu niĩ ũkĩnyonete gũkũ rĩ, ndũmenye ngumo ya Maridadi Motors ĩiyũrĩte diaspora guothe na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Niĩ ndoka gwetha ngari ĩ, ta njĩra nĩ gakari karĩkũ kega mũtumia ta niĩ angĩtwara. Gũra Toyota Harrier, tondũ wa import Toyota Harrier na Maridadi Motors ũroimagario na fridge ya mĩrango ĩrĩ ya 100,000 maciorora cia itanaganda. Matatũ. Matatũ. Kaba Maridadi Motors. Macerere Ridgeways Kiambu Road kana ũingĩre www.maridadimotors.com. Thimũ nĩ 0709 888 777. Maridadi Motors. Move your status. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Thutha wa kuheana magana ma title Imara Land nĩ tugĩtwo na ngerenwa ya the most reliable title issuers company here in Kenya. Rĩu nĩ tũkũreheire Barizi City Joska, nĩ gated, maĩ na thitima nĩ on site, nacio barabara ithondeketwo o wega. Cash ũrarĩha 499,000, installment ũrĩhena 550, deposit 100,000. Oroho twina Matu, Rumuruti na Nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0717 444 333. Imara Land, title kwa wote. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Timu igĩrĩ cia anake na igĩrĩ cia airĩtu nĩ cingĩrĩte nĩ cigatĩire tigiti wa final ya mbĩtĩka cia Chapadimba gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza. Ngucanio cia semi-final ithakirwo kĩroko kũrĩa timu inyanya cingĩrire kĩharo kũmatha tigiti wa final, muoroto ũrĩ kwĩgatĩra tigiti wa mũthako wa gĩbũrũri. Mwena wa anake, Obunga FC ĩgatĩire tigiti wa final thutha wa kũhota Nyaguka na bao 4-0, nayo Awendo Academy yegatĩra tigiti thutha wa kũhota Peters na bao 3-1. Mwena wa airĩtu, Plateau Queens ĩhotire Kisii Queens na bao 2-1. Ngucanio inya cia Kenya Premier League nĩcio ithakirwo kwambĩrĩria mĩaraho ya thaa 9, kũrĩa timu ya Murang'a Seal ĩhotire timu ya Nzoia Sugar na bao 1-0. Kamau nĩwe ũbungĩire bao ya ũhotani ndagĩka ya 73 ĩrĩa ĩtũmire Murang'a Seal kũhotana mbĩtĩka icio. Played against very good and very organized team. You know, they gave us hard time. With some individual quality on the front, we scored. But I can say this year Kenyan Premier League is very competitive. I think it's much stronger than next year. That means you can see here everyone can beat everyone. We were not at our best. Eh? We really struggled, especially our midfielder. They played the last match very well. This game nilikuwa na expect again what do the same the way they did in the last match, but it wasn't. Hau mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku, na oho ngakwendithĩria wikendi njega. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko auma Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na ngũkorwo ngĩgũtigana tabarĩra ya wĩrekererie. Ũreke pani ĩnyite mwaki hanini. Yanyita mwaki hanini ũguo rĩ, rĩu twĩkĩre maguta. Nĩgetha wekĩra gĩtũngũrũ kĩambe kũnyua maguta. There is fire on the mountain. Ain't nobody seems to be on the road. Wathiĩ handũ ndĩhũthĩrĩte ũguo. We ũranyitĩkaga ndagĩka ĩmwe wĩ Naivasha rĩrĩ rĩngĩ wanja ngari ũraheana ũrĩa ũkwenda. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Njoki Gatarwa. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Harũni Gatarwa, ahurũkire Jumatatũ mweri 25 wa 9. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Gĩthanga na mwendwa nĩire Ndundu, aciaranĩirwo na atigaire Mbũgua, Ndũng'ũ, Gatamu, mwendwa nĩire Wanjikũ na Rũgũrũ. Nĩ nyina wa Mwĩrĩgĩ, mũtigaire Karanja, wa Mbũi, wa Njirũ, wa Mũciĩ, Macaria Mbũgua, Kĩmani na Wanjikũ. Nĩ nyina mũthoni wa Hana, Mary, Agnes, mũtigaire Mwago, Nyoro, Mũrĩithi, Wangarĩ, Jacqueline na Felista. Ararĩ cũcũ na maitũ wa aingĩ. Mũrĩko Kenyatta University Funeral Home, Thika Road wa kerĩ mweri 3 ũyũ wa 10 thaa 3. Mathiko marũmĩrĩre gwake Matara Sub-location Gatũndũ North, kũrigania na AIC Matara Primary. Eunice Njoki Gatarwa, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Mũkami Mwangi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Mwangi. Nĩ nyina wa Joramu Gĩthĩnji, Zipora Nyambura, Daniel Ngure, mwendwanĩire Ann Mũmbi, Penina Wambui, Esther Wanjirũ, Tabitha wa Rũgũrũ, Charles Karangi na Peter Kariũki. Nĩ mũrũ wa nyina na Karangi Gĩthĩnji, mwendwanĩire Elizabeth Wanjirũ na Teresa Ngĩma. Ararĩ tata wa aingĩ. Nĩ cũcũ wa twana 23 na tũcũkũrũ 6. Andũ maracemania Embu, Blue Valley Sunrise kwa Joramu mũciĩ na mũciĩ Kagonye Village, Othaya Sub-County nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mwai Kĩbakĩ Level 6 Mortuary Jumaine mweri 3 wa 10 thaa 2. Mitha ya mathiko nĩ kanitha-inĩ Kagonye Catholic, mathiko nĩ gwake mũciĩ Kagonye. Agnes Mũkami Mwangi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mũrĩithi Gĩtonga. Nĩ mũthuri wa Catherine Wanjikũ Mũrĩithi. Nĩ mwana wa atigaire Moses Gĩtonga Thika na Mary Wanjikũ Gĩtonga. Nĩ ithe wa Patrick Mbũgua, Margaret Wanjikũ, Edwin Mũirũrĩ, Moses Gĩtonga, Anthony Kĩnyua, Joseph Gĩtaũ, Ines Nyakĩo na atigaire Alex Gĩtonga na Philip Fundi. Aciaranĩirwo na Josephine, Nancy, Margaret Gĩtaũ, mũtigaire wa Ngarĩ, wa Rũgũrũ, Wanjikũ, Wanjirũ, Susan, mũtigaire Mwangi, David Kĩnyua, Margaret, mũtigaire Mũthoni, Faith Wanja, atigaire Jerry na Mwaura. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mĩkĩma-inĩ kwambĩrĩria thaa 10 na Spice Tech Hotel Ngurubani kwambĩrĩria thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Mwea Mission Hospital Mortuary Karira Jumatatũ mweri 2 wa 10 na thutha mahoya na mathiko gwake mũciĩ Mĩkĩma-inĩ Village, Tebere, Mwea Kĩrĩnyaga. Koma thayũ James Mũrĩithi Gĩtonga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mrs Joyce Wanjirũ. Nĩ mwarĩ wa atigaire Charles Mũcogu Kago na Maritha Njeri Mũcogu. Nĩ mũtumia wa Elder Patrick Njihia Kĩmemia. Nĩ nyina wa Elder Paul Kĩmemia, Charles Mũcogu, Anne Wambui na James Ndũng'ũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Joel Kago, mũtigaire Peter Duati, Tabitha Wangarĩ, Danson Kĩnuthia, Samuel Gĩthegi, John Ngũgĩ na mũtigaire Nathaniel Kamau. Famĩlĩ na arata maracemania mũthenya mũciĩ Mĩrico Matacia Ngong'u. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home wa kerĩ mweri 3 ũyũ wa 10 thaa 2. Maya magakorwo PCL Merijo Church thaa 4 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Merico. Mrs Joyce Wanjirũ ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Waithera Njũgũna kĩrĩa kĩonekire mweri 23 wa 9. Nĩ mwarĩ wa atigaire Grace Wanjikũ na Dennis Njũgũna. Aciaranĩirwo na Irene Njeri, Harriet Wairimũ, James Ngũgĩ na mũtigaire wa Ngarĩ. Nĩ nyina wa Sandra na Riaka na Megan Zuriel. Nĩ niece wa John Kanja wa St Paul's University Nairobi, Violet wa Ngarĩ, Mary wa Mbui, mũtigaire Edward Macharia, mũtigaire Margaret Wairimũ. Nĩ gacũcũ ka atigaire James Ngũgĩ Macharia na Florence Njeri Ngũgĩ. Nĩ tata na cousin wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Nairobi mũthenya wa kerĩ mweri 3 wa 9 thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa gukawe Kĩbikũ ĩ Ngong Hills kũng'ethera Kibit kwambĩrĩria thaa 5. Catherine Waithera Njũgũna koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael Mũnyingĩ Gĩthũi wa Hĩrĩga Village Ngorano Nyĩrĩ. Nĩ mũriũ wa atigaire Eustace Gĩthũi Kogi na Sheomith wa Mũyũ. Nyina mũnyinyi nĩ mũtigaire Royce Wanjikũ Gĩthũi. Nĩ mũthuri wa Irene Nyagũthiĩ. Nĩ ithe wa Maina wa Mũyũ na Marjorie. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Kogi, Kariũki wa Cira, Mũhoro, Kĩmondo, Gakenga na Kamweti. Nĩ ithe mũthoni wa Sisire, Sam na Ruben. Kũracemanio gwake mũciĩ Nairobi thinacara hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na fundraising ya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ kiumia mweri 1 wa 10 gwake mũciĩ Nairobi. Ũteithio no ũtũmwo kũrĩ M-Pesa namba 0746 990 395 wamũkĩrwo nĩ Marjorie Mũnyingĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Michael Mũnyingĩ Gĩthũi-inĩ tũrakwendete no mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Njaũ Kĩnyanjui wa Kahuho Mũkawa Village, Kahuho Sub-location Kabete Kiambu. Nĩ mũriũ wa atigaire Andrew Kĩnyanjui Ngũgĩ na Margaret Njango Kĩnyanjui. Nĩ mũthuri wa Alice Njeri Njaũ. Nĩ ithe wa Simon Ndũng'ũ Njaũ, Grace Wanjikũ, Caroline Njango na Joan Wairimũ. Nĩ ciciarowe wa Grace Njeri Simon, nĩ guka wa Njeri Mũthoni Njaũ, nĩ mama wa aingĩ. Maciaranĩirwo na Wanjikũ, Ngoiri, Njode, mũtigaire Mbũrũ na Ngũgĩ. Mwĩrĩ ũkotwo busy Kikuyu Hospital mochari wa kerĩ mweri 3 wa 10 thaa 3 na thutha mahoya ma mathiko marũmĩrĩre kĩharo-inĩ gĩa St Jude Catholic Church kĩa Mũtũng'ũ na thutha ahurũkio gwake mũciĩ mũkawa Kahuho. John Njaũ Kĩnyanjui ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wangũi Kĩnuthia kana Mama Monica kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 22 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ararĩ mũhũri biacara Gĩkomba Market Area 42. Nĩ mwarĩ wa atigaire George Kĩnuthia na Monica Nyakĩo. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Karanja Njoroge, mũtigaire Waithĩra Mbũgua na Mwaũra. Nĩ nyina wa Monica Nyakĩo, Peter Kĩnuthia na mũtigaire Ken Karanja. Nĩ cũcũ wa Melik na Benjamin. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Membli Ruiru kũrigania na PCEA Membli Church nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary Bypass wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kiambu County Gacoire Sublocation Kabwe Village kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Jane Wangũi Kĩnuthia kana Mama Monica. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Catherine Thĩrĩ Mbũgua. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Simon Mbũgua Gĩthuthu. Nĩ mwarĩ wa atigaire Karuoya Thige na Jane Wairimũ Karuoya. Maciaranĩirwo na Philomena Wanjirũ Wainaina, Francis Kĩmani na atigaire Joseph Mbũgua, Simon Mbũgua na Wanjirũ Mũthĩnja. Nĩ nyina wa Felista Gathoni Gĩtaũ, Bernard Kamau, Elder Gabriel Ng'ang'a, Jane Wairimũ, Lucy Jabi Njoroge, Stephen Mbũgua wa Kiambu County, Philomena Wanjirũ Mutua na Naomi Njoki Mbugua. Ararĩ tata na cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩcoco rĩa Bai thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass gatatũ tarĩki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Joseph the Worker Gĩcoco thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩcoco rĩa Bai. Hurũka thayũ Catherine Thĩrĩ Mbugua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Silas Mwangi Thagĩ. Akuĩrĩire thibitarĩ ya Kenyatta tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Nĩ mũthuri wa Lucy Wangari na Waithĩra. Nĩ mwana wa mũtigaire Ithagĩ na Lilian Gathoni a Gatugi Ũthaya Nyĩrĩ. Nĩ ithe wa Kinyoro Ithagĩ Muthoni Wanja Wanjirũ Nyambura na Gathoni. Nĩ mũrũ wa nyina na Florence Wanjirũ, Lydia Nderitu mũtigaire Mwaniki na Kariuki, Fresia Mũrunga, Millicent wa USA, James Dumo na Daniel Maina. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta mochari wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani waheanire Silas na nowe wamũcokera. Hurũka thayũ Cyrus Mwangi Ithagĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wairio Mwangi. Nĩ mwana wa atigaire Ishmael Kagunyi na Ethel Wanjikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Daniel Mwangi. Nĩ nyina wa Samuel na Dorcas Kagunyi na Rachel Njoki na John. Maciaranĩirwo na Nelly na Mukuna, Monica na mũtigaire Njenga, Sara na mũtigaire Ayub, Margaret na mũtigaire Menya, Gĩthũmbĩ na Penina, David na Grace, Keniaru na Tabitha, John na Ann, Daniel na Mary. Nĩ cũcũ wa Joseph Mwangi, Lea Wanjikũ, Joe Nyawĩra, Faith Wanjirũ, Grace Wairimu, Mark Paul, Levi Caleb na Hattie Bright. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Kariuki Funeral Home Olkalau wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rũriĩ Olkalau. Hurũka thayũ Elizabeth Wairio Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nyagũthiĩ wa Cira Kĩhara kwao nĩ Bugret Village Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa mũtigaire Peter Kĩongo na Ann Wandia. Nĩ daughter-in-law wa atigaire Kĩhara Mũrĩithi na Julia Njoki. Nĩ mũtumia wa Alexander wa Cira Kĩhara. Nĩ nyina wa Stella Wambui, Ann Wandia, Caroline Nyokabi, Scora Mũmbi na Samuel Kĩhara. Maciaranĩirwo na Agnes Kĩongo, Mary Kĩongo, Eunice Kĩongo, Irene Kĩongo, Catherine Kimani, Lucy Kĩongo, mũtigaire Hilda Kĩongo na Terry Kĩongo. Nĩ cũcũ wa David Wachira, Prince Wachira, Alicia Kendi na Collins Maina. Kũracemanio kwao Bugret o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo na Nyuki Teaching and Referral Hospital Mortuary wa gatatũ tarĩki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha hurũkio kwao mũciĩ Bugret thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Margaret Nyagũthiĩ wa Cira Kĩhara. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Mũciri Mũhũri kana wa Watai. Nĩ mũriũ wa atigaire Mũhũri Mũciri na Miriam Watai. Nĩ mũthuri wa Mary Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Rachel kana Rakeli Wambui Mũhũri. Nĩ ithe wa Thaba Mũhũri, Njenga Watai, mũtigaire Njathĩ, Njũgũna, Ndegwa, Ndũng'ũ na Mũturi. Nĩ ithe mũthoni wa Mercy, Mary, Janet, Jane, Ruth, Rosaline, Mary na Nancy. Nĩ guka wa Wanjikũ, Mũciri na angĩ aingĩ. Atiga tũcũkũrũ tũnana. Kũracemanio gwake mũciĩ Kid Pharmaco Kikuyu kũrigania na PCEA Kid Pharmaco Church. Mwĩrĩ ũkarutwo PCEA Kikuyu Funeral Home wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Karaĩrũ Thĩgĩtĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Robert Mũciri Mũhũri kana wa Watai. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sami Njirũ Mĩgwi, nĩ mũriũ wa atigaire Godfrey Mĩgwi na Helen Wanjikũ. Kwao nĩ wa Kamune Village, Mathioya, Murang'a. Nĩ mũthuri wa Damaris wa Hunjirũ, nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire George Maina Mĩgwi, Esther wa Mbui wa Ithaka na Jane wa Ngeci Mwangi. Nĩ ithe wa Pauline Njeri, Sylvia Muthoni, Alex Mĩgwi, Maxwell Mũragũri, Fidelis Wanjikũ na Crispus Ngari. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kamune Village o mũthenya kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Hurũka thayũ, Sami Njirũ Mĩgwi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Muthoni Maigua, nĩ mwana wa atigaire Moses Kariuki Gacuka na Rose Wanjirũ Kariuki. Nĩ mũtumia wa mũtigaire George Maigua Mwangi, nĩ nyina wa Jane Nduta, nĩ nyina mũkũrũ wa Macharia Nduta, Mwangi, Jerry, Wanjikũ, Kariuki, Mũranga na Nyambura. Nĩ mũiru wa Mĩrĩ wa Ngui, nĩ tata wa Harrison Kĩgoi, Wanja, Maina, Gerald na angĩ aingĩ. Nĩ cũcũ wa Ivy, Antonio, Claudio, Rehema, Adontia, Ethan na angĩ aingĩ. Kũracemanio kwao mũciĩ Nyakahuho Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Hospital Mortuary wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2:30 cia rũcinĩ. Mahoya nĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Nyakahuho. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Nyakahuho Village, Gĩkondi location, Mũkũrũ-inĩ sublocation, Nyeri County. Hurũka thayũ, Rose Muthoni Maigua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rodney Jonah Njenga Kuria, nĩ mwana wa mbere wa Manase Kuria Njenga na Faith Njeri Gakwa a Tũritũ, Kiambu County. Nĩ mũrũ wa nyina na Chantel Wanjirũ Kuria na Chanel Wanjirũ Kuria. Nĩ gacũcũ wa Jonah Njenga na Margaret Wanjirũ wa Ngeca, Nakuru County, na atigaire Peter Gakwa Njendũ na Janet Wanjirũ a Rwaka, Kiambu County. Andũ maracemania kwa aciari ake Tũritũ, Kiambu kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home, Nakuru wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha ahurũkio kwao mũciĩ Ngeca, Sobea, Nakuru County. Nĩ tũrakwendete mũno Njenga, no Ngai arona nĩ wega ũhurũke. Koma thayũ, Rodney Njenga Kuria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigaire Apollo Mwĩcĩgĩ Ng'ang'a wa Gĩthĩga, Matũgũta, Kamũhu Village. Nĩ mwana wa mũtigaire Philip Ng'ang'a na mwendwo nĩ irĩ Lydia Ng'endo Philip. Maciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Njĩra Ngarĩ na angĩ aingĩ. Nĩ mũthuri wa endwa erĩ, Serina wa Itherero na Veronica wa Mbui. Nĩ ithe wa mwalimu Apollo, Nguba, Lucy, Wairimũ, Jimmy na mũtigaire Francis Kamau. Nĩ guka wa aingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Matũgũta, Kamũhu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Home wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Matũgũta Church thaa 4 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Matũgũta, Kamũhu. Hurũka thayũ, Apollo Mwĩcĩgĩ Ng'ang'a. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael wa Ndunga Kahĩro, nĩ mũriũ wa atigaire Kahĩro na Wambui. Maciaranĩirwo na mũtigaire James Njenga Kahĩro, Beth Nyambura Gaitho kana Ndenja, mũtigaire Mĩrĩ wa Rigia Ng'ang'a wa Naici, Margaret Nyiha wa Moro, Patrick Kimotho Kahĩro wa Gatimũ, Nancy Njoki Mwangi wa Mau Narok na Naomi Kanini Kabiũ wa Ngũrika. Nĩ mũthuri wa Mary Njeri wa Ndunga, nĩ ithe wa Francis Kahĩro, Joseph Kariuki, Alice wa Boimerie, Jane Waithera, James Njenga na David Mũirũrĩ. Nĩ mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake Mang'u Menengai West, hakuhĩ na Mang'u Primary. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Nakuru Jumaine tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mang'u Menengai West, hakuhĩ na Mang'u Primary. Hurũka thayũ, Michael wa Ndunga Kahĩro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjiru Kamonjo nĩ mwarĩ wa atigaire Njũgũna Mũgo na Tabitha Mũgure, nĩ mũtumia wa mũtigaire John Kamonjo, nĩ nyina wa Irene wa Nyaga Primary, Stanley Kinyanjui na James Njũgũna, nĩ nyaciarawe wa Lucas Kinyanjui wa Ngui wa Green Hill Primary Masinga, aciaranĩirwo na Mũgo Njũgũna, Ruben Chege, Janet Njeri, atigaire Muthoni, Nduta, Wairimũ, Njeri, Wanja na Wangui, nĩ cũcũ wa Ivy, Evelyn na Alvin na tũcũkũrũ Adrian na Edlin. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mwago, Ngabuya Gatanga na Zabka Kabati kwa mũriũ Muthoni Lucas Kinyanjui o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mwago Village, Ngabuya Location, Gatanga, Murang'a County. Hurũka thayũ Mary Wanjiru Kamonjo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Gathoni Ngugi nĩ mwarĩ wa atigaire Kariũki na Wanjiru, nĩ mũtumia wa mũtigaire John Ngugi wa Maĩ, nĩ nyina wa mũtigaire Simon wa Maĩ, Michael Kariũki, mũtigaire Peter Mburu, Nancy Njeri wa Mbugi, Ann Wanjiru Kabati, David Njũgũna, Moses Gathuru, Julius Macharia, Joseph Ng'ang'a na Mary Wanjikũ Macici. Aciaranĩirwo na Joseph Ng'ang'a, Virginia Kĩbuĩ, atigaire Njũgũna, Kathuru, Njeri na Warũĩ, nĩ nyina wa Muthoni Margaret Njoki, Jane Wanjiru, Peter wa Mbugi, Chief Kabati Ndũrũri, George Macici wa USA na angĩ. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania mũciĩ Nganga-inĩ Mũgumo-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Nganga-inĩ Village Mũgumo-inĩ Gatanga. Hurũka thayũ Susan Gathoni Ngugi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Njeri Gĩcũhĩ kana wa Gaciri nĩ mwarĩ wa atigaire Herman Mũciri na Teresia wa Njogu, nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Gĩcũhĩ Gaciri, nĩ nyina wa Regina wa Ngeci, Teresia Rũgũrũ, Pauline Nyathira, Veronica Wambui, Alexander Mũturi na Herman Mũciri. Aciaranĩirwo na Peter Ng'ang'a wa Gathe Wholesalers, Veronica Wambui wa Nyahururu, Paul Mukora wa Dandora, Rosemary Wairimũ wa Kenarĩ, Jacinta wa Cera wa Gatũndũ Primary, Beth Ng'endo wa Mũkũrwe, Simon Mwangi wa Wendani na mũtigaire Charles Kimani. Nĩ sister-in-law wa atigaire Margaret wa Ngui na Hannah Wanjikũ, nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Nĩ etĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching and Referral Hospital Mortuary wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Catholic Mĩrĩma-inĩ Juja thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake Mĩrĩma-inĩ Juja. Hurũka thayũ Lucy Njeri Gĩcũhĩ kana wa Gaciri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Kabirũ wa Juja Farm kĩrĩa kĩonekire tarĩki 24 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Nĩ mwana wa atigaire Shadrack Mũkunga na Ruth Wanjikũ a Othaya Gatuya-inĩ Village. Nĩ mũtumia wa Joseph Kabirũ, nĩ nyina wa Mũngai, Maina, Wanjirũ, Njenga na Wanjikũ, nĩ nyaciarawe wa Mũgambi na Wangarĩ, nĩ cũcũ wa Kendra, Keilani, Trevor, Joe, Jason, Imani, Pendo, Jabali, Natasha na Natalia. Nĩ mwarĩ wa nyina na Wangarĩ, mũtigaire Gĩcũkĩ, Macharia, Wangũi na Wanjirũ. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Paris Wanjirũ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home Bypass wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Juja Farm kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Margaret Wambui Kabirũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pauline Nyambura Gĩtiha, nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Paul Njoroge Mwaura na Sarah Nduta Njoroge aka Mwangi Gatũndũ North. Nĩ mũtumia wa Johnston Gĩtiha, nĩ nyina wa Sheila Mũmbi Gĩtiha, aciaranĩirwo na George Mwaura, Alice Wairimũ, Simon Gĩkonyo, Patrick Kabue, Francis Mwangi, Jeffrey Kĩbuba, Julius Ndung'u, Peter Chege, Margaret Wambui na mũtigairĩ Regina Wanjirũ Mũndia. Nĩ nyaciarawe wa Salume Mũmbi. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩthũrai 44 Rũriĩ Road o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass wa gatatũ tarĩki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Joseph Kirenga Catholic Church. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kwa Mathore Gĩtuamba Village kwa Mũmbi Ĩrari. Hurũka thayũ Pauline Nyambura Gĩtiha. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Muthoni Kiura, nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Evans Kiura Kamũtĩ na mwana wa atigairĩ Njagĩ Njirũ na Eunice Kogi. Ararĩ nyina wa mũtigairĩ James Kamũtĩ, Danson Njirũ, Elfas Kenyua, Lena Kuthi, mũtigairĩ Susan Njoki, Nicholas Njue Kiura wa Bingwa Sacco, Lea Wanjikũ na atigairĩ Caroline Wambura na Cyrus Njagĩ. Aciaranĩirwo na atigairĩ Misek Njirũ, Lea Mũmbi na Susan Njoki. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩbai Village kĩa Mũgumo kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus Jumaine tarĩki 3 mweri wa 10 na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩbai Village kĩa Mũgumo sublocation Gariama location Gĩcũgũ Kirinyaga County. Hurũka thayũ Alice Muthoni Kiura. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lawrence Maina Ndegwa. Kwao nĩ Corongi Nyĩrĩ County. Nĩ mwana wa atigairĩ Ndegwa wa Home na wa Ngũi Ndegwa. Nĩ mũthuri wa Florence Maina, nĩ ithe wa Ndegwa wa Ngũi mũtigairĩ Michael, Pauline Kamau na wa Home. Aciaranĩirwo na Wambui Mũrĩngĩ, Elizabeth Ndegwa wa USA, Kĩrigo Njeri wa Home, Ndĩritũ Muthoni wa Cera na wa Njirũ. Nĩ mũrũ wa ithe na Duncan Mĩrĩ, Rahab na atigairĩ Crispin, Karĩithi, Victoria, Gĩthĩnji, Mathenge, Waitiki, Jefitha, Mrefu na Wanjikũ. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Kũracemanio kwao mũciĩ Corongi o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital Mortuary wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Corongi Catholic Church thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Corongi. Hurũka thayũ Lawrence Maina Ndegwa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Samuel Kinyanjui Chege, nĩ mũthuri wa Rose Njeri Chege, nĩ ithe wa Esther Nyagũthiĩ Mũnyua, mũtigairĩ Stanley Chege, John Kĩnũthia, David Njogu, Nancy Wambui Kahũra na Arthur Kĩbinũ. Nĩ ici ciarawe wa James Mũnyua, James Kahũra, Monica Mbaire, Catherine Wanjikũ na Martha Wangũi. Nĩ guka wa Kinyanjuis na angĩ aingĩ, na nĩ ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Mũgũga Thamanda kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital tarĩki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thamanda Mũgũga. Hurũka thayũ Samuel Kinyanjui Chege. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elshiba Wanjirũ Kĩratũ kĩonekanire tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Thiong'o Gĩthathu na Margaret Gĩcambi Thiong'o. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Captain David Kĩrago Gĩcerũ, nyina wa Mercy wa Njeri, Moses Gĩcerũ, Vespa Nyambura na Winnie Wambui. Aciaranĩirwo na Zakayo Kũgũa, Jane Muthoni, James Kuria, Joseph Mũciri, Monica Kĩbuĩ na Bernard Irũmbi. Nĩ mwarĩ wa ithe wa aingĩ na tata na cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake Mweki na kwa mũrũwe Kĩamũmbi. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Anne's Mwiki kiumia tarĩki 1 mweri wa 10 thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta Referral Funeral Home Bypass wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko magakorwo mũciĩ Gathĩnja Kahuhia Murang'a County thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Elshiba Wanjirũ Kĩratũ. Wĩtĩkĩtie Jesu Kristo thĩinĩ wake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ ma muoyo. Ona angĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ na ndwari ya gũthira, gũtiagĩte kaũndũ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai. Ũmwĩre ona ndĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ mwathani, ndiagĩte kaũndũ kamwe kega. Tigai kũhinga ihingo, hingũrai kũrĩ ona ũndũ Ngai angĩaria. Tigai twĩkĩra gaturumo ka maũndũ, ĩhĩ ĩkĩra koma wĩre Ngai kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngiuga. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 1 wa 10 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩre na kĩbindi kĩa Rurumũka tũrathimithie mweri ũyũ mwerũ. Ngai aroringa kĩama igũrũ rĩaku, Ngai arokũhingũrĩra ihinda rĩa ciama nĩ rĩakinya. Ngai aringĩre atumia ciama, Ngai aringĩre athuri ciama, Ngai aringĩre ciana citũ ciama. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Maĩ ma muoyo. Iguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ya arume yamũkagĩrio nĩ njamba atongoria na athamaki. Nĩkĩo Jumamothi ya mweri 7 wa 10 mwaka ũyũ arũme othe a Gĩkũyũ mũndũ ũkinyĩte mĩaka 18 tũracemania kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori mwena wa Keno kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ conference ya mbere ya arũme a Gĩkũyũ magĩciracira nyũmba. Aini othe atongoria athamaki na njamba cia rũrĩrĩ magakorwo kũndũ gũkũ. Ũka ũtuĩke wa itari rũgĩcoka mũkaro. Njĩtagwo Dr. Thuo Mathenge, no a ngũkũ, no a ngũkũ, no a ngũkũ. Amen. Nĩ niĩ patron wa the Kikuyu Men's Conference. Arũme ũkai twarie nyũmba itũ ĩtanathira. Tuoyaga tũkonana tũithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra, hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na aciari aitũ. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ureke pani nyite mwaki hanini. Nyite mwaki hanini uguo ri utwikire maguta. Nĩwekĩra gĩtũngũrũ kĩambe kũnyua maguta. There is fire on the mountain. Ain't nobody seems to be on the road. Wathiĩ handũ ndĩũhũthĩrĩte ũguo. We ũranyitĩkaga ndagĩka ĩmwe wĩ Naivasha rĩrĩ rĩngĩ wanja ngari ũraheana ũrĩa ũkwenda. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.